Sasa chang'aa imeisha. Aikari maihũirwo nĩ marakara maumũrũrũkire thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa itũra rĩu gũkorwo mita nini kuma mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrerĩkana gũtabanĩrio thũgũrĩ ya njohi mũthemba wa chang'aa, harĩa kwĩrĩkanĩte mũndũrũme ũcio aratoririo nĩ njohi ĩyo, harĩa aikari macokire kũthũkangia na kũmundia mwaki mũciĩ ũcio, na thutha ũcio mamundia mĩciĩ ĩngĩ ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenderio njohi na ndawa ingĩ cia kũrebia na matiga nyũmba 7 ihĩte. Ciana citũ itũraga njohi-inĩ, agĩũkĩra njohi-inĩ ona matithiaga kũrĩma no kũiya makĩiyaga, wahinga nyũmba agatua akĩiya, makuĩte aingĩ mũno magathikwo. Ũyũ nĩ ũngĩ wakua ũmũthĩ, ciana ciake atigĩra ũ, ciatigwo rĩera-inĩ itirĩ na mũndũ. Niĩ wa mwana wakwa njĩtagĩrwo mũthenya mũrĩu ngathiĩ kũmũgĩra, ndĩ mũtumia wa kũrua kana nĩ kũgĩra mũrebi. Njohi yathama matũra marĩa mangĩ kũrĩa macibu makuo mahotire kũnina njohi, yarehirwo itũra rĩa Sasimwa na ĩgĩkorwo gũkũ nĩkuo gĩtuo kĩrĩa kĩnene mũno, distribution ĩrĩa nene ya njohi nĩ gũkũ Sasimwa, na ti njohi nĩ bangi, nĩ njohi ĩyo ya njũragano nĩyo ĩranyua. Ũngĩkora mũthenya gũgĩkĩ ũguo wahota gwĩciria kwĩ mũcemanio wĩtanĩtwo Sasimwa, andũ magĩũka kũnyua njohi icio cia njũragano. Aikari matarĩirie nĩ mageretie kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia kwa ihinda iraya, ĩndĩ makauga nĩ makinyĩte mũico kuona ona endia manyitwo macokaga kũrekererio nĩ igoti na makenderea gũtabania thũgũrĩ ĩyo. Hii pombe tumepigania kwa miaka 3. Tumesema pombe ishe, tunafikia machip, tunaambia pombe ndio hii, anasema sasa tunakuja, lakini pombe inaendelea. Tondu mũici wa waru agatwarwo igoti-inĩ, mũici wa ngũkũ igoti-inĩ akohwo, ĩ wa njohi nake na ti njohi nĩ thumu ethano icio marehaga na bangi ĩ gũkũ Sasimwa. No marutĩte mahĩtia honge cia ũgitĩri mwena ũyũ makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, rĩrĩ nginyagia arutwo mambĩtie kũingĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Aikari a matũra ma Set Cortez na Sasumwa gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo mehĩtĩte na kuga matigwĩtĩkĩria wendia wa njohi cia ibango ũthiĩ na mbere, kuona nĩ ũkoretwo ũkĩnina mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na athuri a itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Sasumwa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.